Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra itũ ya Kiigunyi kia Wonjoria. Haha niho tũragoma na Wonjoria witũ wa mũthenya ũmũthĩ. Tũthome na rũgendo rwake rwa Kiwonjoria. Mwaki ũhoyagwo kũrĩ ũrĩ. Thikĩrĩria rũgano rũrũ, wahota kuoya kaũndũ kamwe kana twĩrĩ gĩa gũgũteithĩrĩria wonjoria-inĩ waku. Makiria ma arutwo 500,000 nĩo maikaragira kĩgeranio gĩa KCSE oro mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. Ona thengia namba nene no gũkorwo magĩikara kĩgeranio gĩkĩ, arutwo anini nĩo magĩa na mweke wa kũingĩra universities irĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ, Akenya aingĩ maroragia maitho mao harĩ thukuru cia colleges nĩguo kũgĩa na kamweke ga gũtwarithia gĩthomo kĩao na mbere. Kũhĩtũkĩra nyota ĩno, Wonjoria aingĩ nĩ mahĩmbĩirie mweke ũyũ, ĩta njĩra ya gwethera nyota ĩno kĩhonia hamwe na gwĩtheremithia mũtũrĩre-inĩ. Safari-inĩ itũ kiumia-inĩ gĩkĩ tũragoma na James Njenga wa Wainaina, ũrĩa nĩ ũmwe wa Wonjoria mahĩmbĩirie mweke ũyũ na kũhingũra thukuru wake kĩũmbe ũrĩa ũĩkaine ta Adempt College of Professional Studies. Thutha wa kuona gũthĩnĩka kwa arutwo aingĩ nĩ ũndũ wa kwaga gĩthomo gĩkinyanĩru, ũndũ ũcio ndwaheire Njenga kĩhurũko, ũndũ ũrĩa wamũtindĩkire nginyagia kũhingũra thukuru wake kĩũmbe. Ndakũgeithia mwĩrori wa Kameme TV, gũkũ gwĩtagwo Adempt College, nĩ mwena wa Naikuru. Niĩ ndĩ director ũmwe gũkũ na mwarimũ mũnene wĩtagwo James Njenga wa Wainaina. Gĩtũmi kĩnene kĩa andũ kũrĩra mawĩra ma kwĩyandĩka, ũmwe wamo nĩ mĩambato na mĩikũrũko ĩrĩa ĩkoragwo kuo kĩharo-inĩ gĩkĩ. Ona ruo rũgendo rwa Njenga rũtiarĩ rũhũthũ. Nĩ twendaga handũ hega, handũ hangĩhota gũkinyĩrĩka nĩ andũ aingĩ, na ĩyo nĩ yarĩ challenge nene mũno, tondũ kũndũ kũingĩ tuonaga kwarĩ na kũu nja wa taũni, na no kũu gũtingĩhotekire kũrĩ andũ arĩa marauma mĩena na mĩena. Ningĩ tũtiendaga handũ atĩ mũndũ egũka acuke stage atuĩke nĩ egũthiĩ magũrũ handũ hanene kana athiĩ na ngari cigana ũna. Rĩu nĩ twendaga handũ gatagatĩ ga taũni, nayo nĩ yarĩ challenge hanini, no Ngai nĩ mwega, twacokire tũkĩona handũ o gũkũ gatagatĩ thĩinĩ, handũ hega mũno, handũ andũ othe makenagĩra. Mwonjoria mwega nĩ ũrĩa wonaga mweke kũrĩa angĩ matarawona. Nĩkĩ kĩu kĩa mwanya wendete kũrehe kĩrĩa onjoria angĩ matahotete kũrehe? College ĩno yambĩrĩirio rĩci rĩrĩa andũ aigana ũna, nĩ ũndũ wa bata ũrĩa tuonire wĩ gũkũ Naikuru. Tuonire gũtiarĩ na technical college yathomithagia professional kothi cia professional ta cia mathabu, na mathabu macio marĩ kothi ya mbere ĩrĩa twambĩrĩirie nayo. Rĩu nĩ twendaga kũingĩra gũkũ ũguo nĩgetha andũ magĩthomithio mathabu na kũrĩ o ũguo atĩ ithuĩ nĩ tuoĩ mathabu macio, na tũngĩendaga gũkĩonia nginya arĩa angĩ nĩgetha makĩmenye ũhoro ũcio. Kũringana na Njenga, kothi cia ikoragwo ithondeketwo ũndũ cikũhotithia mũrutwo kũgĩa na ũhoti wa kwĩyandĩka we mwene hamwe na gũkinyanĩria ikĩro iria ciendekanaga. Naikuru nĩ kwarĩ na bata wa technical na professional courses. Nĩ twendaga tũke twĩna mũrurumo wa gũthomithia andũ professional courses ta cia wĩki wa mathabu na kũrũgamĩrĩra mabiacara, na nĩ tũngĩendire mũno arutwo makorwo na ũmenyo ũcio, na nĩ tuonete nĩ harĩ na gap ĩyo Naikuru taũni, na nĩkĩo twaingĩrĩire hau gatagatĩ-inĩ. Rĩu ũcio nĩguo warĩ wendi witũ mũnene wa gũthomithia andũ maũndũ macio, na nĩkĩo tũhotete gũkinya nginya hau, tondũ rĩu market ĩyo yarĩ ho ya arutwo gũthomithio. Gũtiarĩ na very strong institution yahotaga gũthomithia maũndũ ta macio, na nĩkĩo twahotire nginya gũkĩrũgama na ũndũ ũcio. Thutha wa gũkũrithia kĩoneki kĩao, Njenga nĩ ahotire gũka na kothi mwanya kũringana na mabataro marĩa marĩ ho. Nĩ mĩaka 5 kuma twambĩrĩria, na tukĩambĩrĩria twathomithagia mostly maũndũ ma biacara, no twacokire tũgĩũka tũkĩrealize ona thirikari bado no ĩroke ĩkĩrealize atĩ mawĩra mega ma thikũ ici nĩ maũndũ technical, maũndũ ma moko. Na rĩu nĩkĩo tũrathiĩ ona ithuĩ tũkĩmodify kothi citũ cigĩtuĩka cia technical. Rĩu thaa ici tũrathomithia technical courses, kothi iria citarabatarania mũndũ gũthiĩ agĩetha wĩra, nĩ kothi mũndũ arauma haha na agathiĩ akeyandĩka. In fact ona arutwo aingĩ nĩ makoragwo makĩhota kuona ciringi 1 ciringi 2 kũringana na kothi iria marathoma. Mũndũ nĩ egũthiĩ agetwo handũ agathiĩ kũruga, kana agetwo handũ agathiĩ gũserve, agetwo handũ agathiĩ kũrũgamĩrĩra event, na oho akĩhota kwĩyonera ciringi atagũtinda agĩetha wĩra. Koguo kothi ici nĩ kothi cirathiĩ cigĩthiaga na mabataro ma bũrũri o ũrĩa ũrathiĩ. Rĩu tũrathiĩ na we are moving in the market.
kothi cianyu cioyaga kahinda kaigana atia hamwe na marĩhi macio? Kothi citũ ciĩna mahinda ngũrani kũringana na ũraihu wa kothi ĩyo. Twĩna kothi nginya cia mĩeri 3 ta languages, tondũ tũthomithagia languages. Thikũ ici andũ aingĩ nĩ marenda kũmenya Gĩcaina, na no tũrathomithia Gĩcaina, Gĩbaranja, na no tũrathomithia Gĩspanish. Na kothi ta icio nĩ cioyaga kĩndũ 3 months, 6 months kũringana na ihinda rĩrĩa kũringana na ũraihu ũrĩa mũrutwo ekwenda gũthiĩ. No tũrĩ ona kothi cirathiĩ mĩeri 6, kwĩna kothi cirathiĩ mĩeri 9, ona mĩaka 3, icio cia diploma na certificate levels. Marĩhi maitũ makoragwo me mabacĩrĩre mũno. Ngwĩciria haha taũni tũrorete mĩhuko ya aciari, tondũ ona wendi witũ mũno ti marĩhi macio tatĩ rĩciria rĩrĩa twarĩ narĩo rĩhote gũtherema taũni-inĩ ĩno ya Naikuru. Koguo marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno na nĩ marĩhi tũngiuga nĩ pocket friendly. Gĩkeno kĩnene kĩa Njenga nĩ gũkorwo ahete angĩ mweke wa kwĩyonera mũgate wa o mũthenya. Twambĩrĩirie tũrĩ o aigana ũna, arĩa twambĩrĩirie nao no ithuĩ twĩyandĩkĩte haha. Twahotire gwetha mwarimũ ũmwe kana erĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka 5 mĩthiru. No kuma hĩndĩ ĩyo gũkinyĩria ũmũthĩ nĩ twahotete kũheana mĩeke ya mawĩra ya makĩria ma andũ 20 arĩa tũkĩandĩkĩte full time, na kũrĩ arĩa tũkĩandĩkĩte on part time basis, arĩa magĩũkaga magathomithia, mũndũ agathiĩ shughuli ciake. Hihi mũndũ wandĩkĩtwo kũndũ kũngĩ no rĩu nĩ agũgĩũka akĩoha agĩtũhe mathaa maigana ũna make. Twĩna makĩria ma aruti a wĩra makĩria ma 20, na acio nĩ andũ marona mũgate wao wa o mũthenya kuma college-inĩ ĩno itũ. Koguo no tũracogoca Ngai, tondũ o tiga gũthomithia tatĩ kũrĩ andũ mamĩhokete. Gũtirĩ kĩega kiumaga hega, ruo na kũgiginyana itigakũrĩrĩa marĩ na itanya rĩa gũkinyanĩra. Maya nĩmo Njenga ahũranaga namo agĩetha kwĩgacĩrithia mũtũrĩre. Biacara o yothe mũndũ akoragwo na matanya ma kũmĩnenehia, na kũnenehia biacara nĩ kuga atĩ no nginya ũthiĩ ũkĩnenehagia market yaku. Ĩyo nĩyo rĩu ĩtagwo marketing. Koguo no nginya twĩke marketing. Marketing nĩ ĩkoragwo rĩmwe challenging, tondũ nĩ ũndũ expensive, nĩ ũndũ wa goro, na no tuge ĩyo nĩyo major challenge ya haha tũkinyĩte. O mũndũ nĩ kũrĩ kĩrĩa kĩmũtindĩkaga akĩruta wĩra wake. We nĩ kĩĩ gĩtũmaga wĩkĩrĩre kĩo wĩra-inĩ waku? Niĩ hakwa kaingĩ no njuge nĩ wendo, tondũ ndĩ mũndũ wendete gũthomithia. Niĩ ndarĩkia cukuru, ũndũ wa mbere ndekire nĩ gũthomithia. Ndathomithirie ciana cia primary, ciana cia secondary, na ngĩkorwo ndĩna wendi ũcio wa gũthomithia. Ona mũciari wakwa nĩ tendaga ngorwo ndĩ mwarimũ. Koguo nĩ ngoragwo na wendi ũcio, na no njuge Ngai nĩ andathimĩte tondũ nĩ ngĩhotaga gũgĩ-pass the message. Koguo njĩkaga ũndũ ũyũ tondũ nĩ ũndũ ngenagĩra ngĩwĩka. O hingo ciothe ndĩ kĩrathi njiguaga ndĩ motivated tondũ nĩ kaũndũ nyendete. Kũhetũkĩra rũgendo rwake rwa kĩwonjoria, Njenga ndagĩte ciugo angira mũndũ ũracaria kwĩgacĩrithia kũhetũkĩra kuonjorithia. Biacara nĩ njega, tondũ biacara it is the most guaranteed avenue ya financial independence ama security. Koguo no ndare mũndũ ũcio, mũndũ wothe ũretigĩra biacara nĩ ũndũ wa challenge iria ciĩho. No ndĩmwĩre atĩ gũtirĩ wĩra ũtarĩ challenges, na no nginya face challenges nĩgetha ũcieherie, nĩgetha ũkinye harĩa ũtanyĩte. Ningĩ ũndũ mũritũ no ũrĩa ũtarĩ mwambĩrĩrie. Koguo wambĩrĩrie ũndũ ũcio, kaingĩ na kaingĩ challenges cikoragwo ci harĩa mwambĩrĩrio-inĩ, no thutha wa ihinda maũndũ makambia gũthiĩ me wike. Ningĩ tena waingĩra ũndũ-inĩ-rĩ, no ũgucemanagia na andũ arĩa angĩ, na mũndũ akanyitĩrĩra handũ hake agakwĩra ĩhĩ haha ũguo ndũngĩeka ũguo, haha ndũngĩeka ũguo, no ũgathiĩ ũkĩmenyaga maũndũ maingĩ. No macio nĩ maũndũ ũtangĩamenya ongorwo ndũngĩambĩrĩria ũndũ ũcio. Koguo ingĩmatara ndĩmere geria ũndũ ũcio. Ningĩ nĩ kaba ũgũage nĩ wageretie gũkĩra wĩtigagĩre kũgeria atĩ tondũ no ũgwe. Koguo mũndũ nĩ agerie kaba agũage. Kũrĩ we ũracaria gĩthomo gĩkinyanĩru, Njenga arĩ na ũndũ wa gũkwĩra. Mũndũ ũretha college nĩ ngũmũtara ndĩmwĩre atĩ kĩndũ gĩa bata mũno makĩria nĩ arimũ arĩa marathomithia kũu, kana nĩ arimũ me qualified, kana nĩ arimũ maigĩtwo hau o gũtera mahinda. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, thaa ici thirikari nĩ very serious on registration ya mathukuru. Mũrore kana thukuru ĩyo nĩ registered na nĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari kũruta wĩra ũcio ĩraruta, kana nĩ njĩtĩkĩrie nĩ thirikari kũheana kothi icio ĩraheana hau ũguo, kana ti njĩtĩkĩrie. Tondũ hingo yothe no mũrutwo na mweherio kũu ũguo na thukuru ĩhingwo. Koguo mũrutwo ũretha cukuru nĩ arore kũndũ kwĩna arutani makinyĩtie ikĩro cia kũrutana kothi icio mararutana, na ningĩ tena kũndũ kũregistrĩtwo nĩ thirikari na ministry ya thirikari. Ta gũkũ gwitũ tũ registered nĩ thirikari, arutani aitũ nĩ andũ makinyĩtie ikĩro icio, tũgĩtũkagĩra process
nditu muno kumetha nigetha tuone the best category ya arutani. Koguo murutwo wothe welcome guku gwitu oke neyonere maundu macio ndau. Kĩoneki gĩaku? Mĩaka igana ĩno gũka tũngĩenda Adept College ĩkorwo ĩna honge cigana ũna kũndũ na kũndũ. Mĩaka ta ĩtano yũkĩte no twende gũkorwo twĩna honge ta igĩrĩ. Nĩ tũratanya nĩ tũgũthiĩ Naivasha, tondũ Naivasha nakuo nĩ tũkuona ta kũngĩkorwo kwĩna mabataro marĩa marĩ gũkũ Naikuru tũkĩambĩrĩria. Ningĩ no tũkoretwo tũgĩciria ũhoro wa gũthiĩ Moro na kũndũ kũngĩ ta Eldoret, thoko ũguo rĩu nĩ gwa thutha-inĩ baadaye. No kwa ihinda rĩrĩ tũratanya gũkorwo na honge cigana ũna kũndũ na kũndũ, na nĩtũrehoka Ngai nĩ egũtũteithia, tondũ kũringana na services iria tũraheana, arutwo nĩ matwĩhokete, ona aciari nĩ matwĩhokete, na nĩtũramenya ona kũrĩa kũngĩ tũgũthiĩ tweka ũguo no tũkwĩhokeka. Tũtirihe na ciugo ciaku cia mũthia. College ĩna Ikuru taũni, na no nyende gũkaribisha mũndũ wothe ũngĩenda gũtũcerera, mũrutwo wothe ũngĩenda gũthoma kothi ici cia technical na cia biacara na cia mathabu, oke gũkũ Adept College. Twĩna Ikuru taũni, barabara ĩtagwo Mosque Road, tũriganĩtie na nduka ĩtagwo Flamco, tũriganĩtie na hoteli ĩtagwo Carnation Hotel. Twĩ ngorofa ya gatandatũ na ya kana, nyũmba ĩtagwo Shumat Plaza, na hihi angĩenda gũtũhũrĩra thimũ no atũhũrĩre. Namba itũ ya thimũ nĩ 0706 677 132. Nĩngũcokera 0706 677 132. Mũndũ wothe karibu mũno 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 gũkũ Adept College Naikuru. Tũrĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩ, nĩ kaba kũgĩa na kĩoneki gũkĩra mbeca, nĩ ũndũ kĩoneki nĩ gĩetagĩrĩra mbeca, no mbeca itietagĩrĩra kĩoneki. O toguo wakĩiguĩra nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũtakinyanagĩra, bata nĩ kwĩrutanĩria thĩinĩ wa wĩra waku, no ũgũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩgacĩra. Ĩkĩra kĩo thĩinĩ wa kaũndũ kau kanini wĩkaga, ndũĩ rũciũ ũgatuĩka kĩ.